Na kanda ĩyo na tondũ nĩndaiguĩte arĩtie ũguo mĩaka ĩrĩ rĩ, na ndireciria nĩ matiganĩte rĩ, augire ũcio nĩwe mũrũme. Ĩĩ. Yes, aigire nĩwe mũrũ Mũrũme. No agĩthoma mohoro ma TV-inĩ. Na agĩkiuga mahikanirie mwanake ũcio marangia, amwĩrire nĩ ngwendaga na no nyende mũthenya ũmwe tũrĩikara thĩ tũnyue kahũa. The lady did not ignore that man. And they are married. Even as Oh, we are they speaking. they later married. They later married. Yeah. That's Rĩu a very tũngĩkĩrwo nyamũ icio rĩ, haya ũka mũndũ harĩa thĩ. Oke auge ndũraga nyendaga ũrĩa njethaga ũrĩa tũngĩcemania nawe. Na tondũ ndiũĩ kũndũ kũngĩ ingĩkuonera tiga gũkũ Tondũ rĩ. rĩu rĩ, ndũngĩkiuma kangoco ũke nĩ ũndũ wa mĩtheko. Ndĩrabatara kuona mũndũ ũcio e wothe. Nĩkĩo Maitũ ũrorete kangoco. Ũcio agĩire mũndũ tondũ onekaga kĩrĩa-inĩ. TV-inĩ. TV-inĩ, nĩaroneka. The man decided na akĩona, this is my wife. And that's a very bold move. Yes. For a man. Yes. Yes. Yeah. Very bold move. No rĩu nĩwamenya mũthoni nake akĩhithaga na haha thutha. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩrwo kamera iramuonanio nake rĩ. Ithe ndũgũkĩona. Yeah. Yeah. Angĩkorwo mũthoni, there are ladies who are still hitting on us nĩ gũtuona gũkũ Facebook. Ĩwe na nĩ moĩ nĩ tũhikanĩtie. Hai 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 kũrĩa ma social media. Ĩwe. Na nĩwe ũkagera wekĩra Facebook ĩkagera na ũgatagi page yakwa rĩu. Mũndũ agoka kahinya kauga hi hi hi. Na ithe ũkĩona rĩu tũngĩkĩrwo kamera icio waya ũkorwo nĩwe ũkagunĩka wĩ wa mbere. Tondũ ithuĩ rĩu nĩ tũkiumĩte kĩharo. Exactly. Thoko itũ ni mbaya. Ni mbaya. No gũkĩrĩa na andũ mareka nyamũ ĩrĩa ĩtagwo geria mũnyaka. Ũkoria ũrenda mbeca kana ithandũkũ. None of the above. Koguo rĩ, no hoke kaũndũ. It's only that no korwo, by the way, nĩ tũkwaria na wagatoto tũmũrie project ĩyo ĩkinyĩte ha, tondũ no korwo nĩwe hingĩte mũnyaka. No nyanjĩte is in the pipeline. Very soon. Nĩ tũrĩonekaga the whole studio. Yeah, tũrĩ othe rĩu tũkoneka. Ĩkĩtwo home makeover. Rĩu ndĩkaĩtwo studio makeover. Reke tuone. Tweterere tondũ kuga na gwĩka indo icio ikoragwo ciĩ igĩrĩ tofauti. Akwĩrire maũndũ nĩ matatũ. Ũndũ wothe wambagĩrĩria meciria, ũkaumbũrwo na kanua, ũgekwo na ciĩko. Ithe ndũgũkĩona? Rĩu no hagĩkorwo nĩ tũthiĩte hihi wa nuthandi. Ya gwĩcirio, ya kugwo tondũ no igua Gũkũ ndaiga wa nuthandi gwĩciria. Oh, agatatũ akĩni confirmĩire. Ah, reke tuge we nyita ũguo ndakwĩra. Wanyita? Aya. Rĩu we wait. Ya, rĩu nĩgetha ya ũkorwo nĩho mũnyaka wa mũthoni ũrĩ. And Ngai Na rĩu akĩmũteithie. Tondũ rĩu thĩna nĩ atĩ tũtingĩkĩmwĩra atĩ anga ahihinya kamera gagĩũka atĩ haha. Ĩĩ, ndangĩũka hau. Reke ikare mwana ũcio arĩa moigaga atĩ nĩathekaga wega mũgeithie kairĩtu kau gathekaga na hau thutha tondũ matimũĩ. Ĩĩ, nĩ gatũkenagia mũno. Yes, matimũĩ rĩu nĩ no Ngai ahota gũgũkĩra na no aigua kwanja atuĩkanagĩria nduma-inĩ agĩkũrehera ũtheri. Hau nĩho hangenagia. Arokĩra nduma-inĩ nĩkĩ na nĩwe wĩna ũtheri? No, guys are creative. Nĩ tondũ we nawe hingo ĩyo nĩgetha akũrehere ũtheri ũkoragwo nduma-inĩ. Ta thikĩrĩria. Ndũĩ ndangĩkũrehera ũtheri wĩ ũtheri-inĩ. We ndũraimagine Ngai agĩtuĩkanĩria nduma-inĩ agĩkũrehera ũtheri? Ĩni tondũ rĩu we wĩ nduma-inĩ. Ndũranyita we. Abataire gũkambĩte kwĩmũrĩkĩra. Agĩrĩirwo gũka emũrĩkĩire ona nĩ agũgĩkuona. Rĩu no ciugo imwe cia andũ cia kanua. Ah, it's good art. Yeah, Good art. Ati, the imagination. And also there are metaphors. The imagination is that rĩu mũthoni, Ngai no atuĩkanĩrie nduma-inĩ agĩkũrehera ũtheri. Gũtuĩke atĩ studio ĩno ĩgwakwo na ĩgarũrũke tu. Nĩ ũndũ waku. Kĩrathimo gĩaku kĩ haha tu. Na gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Ahũthagĩra hiũ iria nduhu aconorithie iria njũgĩ. Rĩu koguo nokorwo nĩkĩo. Atĩ kĩu tu kĩrathimo kĩu tu kĩmwe tu nĩkĩo gĩtigarĩte. Oi mai, Ngai akũiguĩre tha, akuhurumie tu, akuhurumie tu, Mungu akuhurumie tu, nĩgetha mũndũ ũrĩa woka into your life akorwo rĩu ahana rĩu ta ũcio wathire kwĩ mũirĩtu ũcio, akĩmwĩra, niĩ ndĩrenda tu tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo a cup of coffee. Yes. And the lady, mathiĩ, tondũ nĩ heanaga karũgano kau wega, igaga atĩrĩrĩ, maikara thĩ, akĩrora mwanake ũcio na makĩrorana maitho, she could see Her future. Her future in that man. Yes. Oh yes, that good story. Yeah. Eh? Rĩu ka story kena good ending. Aya maitũ ũkĩheanaga rũgano ta rũu, gũtinda ũkiugaga gũkũ anga nduonaga ta ũkahika. Andũ aya ũrona gũkũ makĩrũra na mĩbuto. Yoguaga gũkũ nduonaga ta ũkahika, ũkahika tu. Na tũke tũkũinĩre na ũkunũrwo. Kĩrĩa ũ? Ĩrĩa hithĩtwo. Oh, ũthoni. Ĩthi akunũrwo na ũkunũrwo thoni-inĩ. Andũ mokĩte gĩcamĩ, ngari ciũkĩte gĩcamĩ irũrũnganĩte. Ikĩhũra honi. Ikĩhũraga honi. Ikĩhũraga honi. Ikaigwo mĩkĩra-inĩ ya barabara. Tondũ tingĩgĩthiĩ gwĩkĩra ũthoni thukuru. Ah, nĩũĩ ũrĩa tũngĩigua ũhoro ũcio wĩ mwega, no tũkene mũno. Tũkĩte kwendia mũirĩtu ũyũ. Ĩĩ, nĩ ndũkuona Ithuĩ akĩgũrwo. Tũngĩkorwo twĩ mwena-inĩ ũrĩa wa kwendia. Ĩĩ, akĩgũrwo. Ĩni. Ĩĩ. Rĩu no korirwo nĩ nĩ andũ ithuĩ amwe. Tũngĩkorwo mwena wa kũgũrĩrwo, nĩ ithuĩ tũngĩkorwo tũkĩendia nĩma. Ĩni, ithuĩ tũngĩkorwo tũkĩamũkĩra. Ĩĩ, tũkorwo tũkĩamũkĩra indo. Ĩni. Na tũtingĩkĩo kanyamũ tũngĩkĩnengerwo. Ĩĩ. Onokorwo no gagũgũkĩria curi. Ĩni, ona harĩa rĩu ciugo ikĩario gũgĩkĩranwo, kĩrĩa gĩbataire gũkĩongererwo aya nĩgetha mambe maume nja magacokanie ndundu rĩ. Ũngĩmacokia nja mathũke mũtwe. Rĩrĩ mamu wanyu angĩmenya ena njamba ciĩ Nairobi, tũngĩmacokia nja makiumaga. Magathiĩ makaehanĩrĩra, magetagia mbia na Mpesa. Ĩĩ, magacoka. Angĩkaharambĩ me kũu nja. Rĩu tũgĩeterere Ngai atuĩkanĩrie nduma-inĩ, mũthoni akũrehere ũtheri. Ĩĩ, mambo itakuwa. Asante sana. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ, ningĩ Man Simon. Niĩ nani.